Yes, good morning Kamau. Morning Njoroge. Bahana atia. Niko garuci ni gutire na uru. Na ndirio kudina kauru. Ni wega uguo. No gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo. Kiheo iheo ici ciothe ciukaga thutha wa gukorwo wi muoyo. Nama. Tondu wagithie ni wathi. Ari mundu wi muoyo tha ici ri. Ena mweke wa gukorwo agikara wegega. Akigoca Ngai, agikena, akienjoy utonga na matunda mothe maria Ngai akoragwo atuhete bururi uyu wa Kenya na thĩ yothe handu ya ruma. Na mundu ucio amenya atiriri, hekira gitumite akorwe muoyo, hekira gitumite Ngai amuige muoyo, agakuwa ari angi akamutiga. Amuhe wira arendo arute ni Ngai. Na nä wa kågocithia Ngai nä wa gå tå ma rä twa rä Ngai rä endeke na rä tå re gocagwo na rä kumagio tene na tene na nä kä tuga Ngai nä mwega hä ndä ciothe. Yani every day we say God is good all the time, and all the time God is good. Ngai nä mwega Kamau hä ndä ciothe na hä ndä ciothe Kamau. Ngai nä mwega na ndari horo wa Ngai wa matu-inä. Haya tucoke tukiga Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Hata mtoto wa mhadhiri anajua hivyo. Mtoto wa mhadhiri anajua hivyo kwamba Mungu ni mwema na ni mwema kila wakati. Hata Alidi kutoka Vihiga anajua hivyo. Ile kaunti ndogo ile. Hata Wycliffe ni kijana kutoka kule Kanywambora. Yeye pia anaelewa hivyo. Hata Shiro Munyeki na Kamau na Karanja wanajua atanipa nini. Na jana by the way atanipa nini mimi. Ilali ni aragira kwa hii video muonyeshe, mtumieni video. Lakini wacha nikwambie Kamau, it's only a fool that does not change his mind. Neguo no kilimagete kagatia jage no raugire uguo ni Joho. Aiya kaigucokia wega atia. Aiya Joho we mwenyewe kilimu no kigitacenjagia meciria neguo aroigire. Na jana nilimtizama uliona aje? Ni ara disappointed andu aingi muno. Andu aingi mareciragia guthie hau arimo ni kwaria githungu, arimo ni kwiyaria, arimo ni kuonania uri angirutira andu wira. No andu aingi ni maracenjirie meciria make kwamuona na mamuthikira ndeciria atiriri ararutia ba guthikiriria andu to ba gwiciria uru wa othe majaji ko mahora. Njoroge mundu uracokaniriria makiria ma 2.3 billion tikirimo ari undu oi ona ko kigeranio gia form 4 agwa ni ndahetũkire wega ri na ni tondu wa mathina maria mari kwao hindi yo ri tondu ragwa na he mwaka mugima tathomire ri kwao kwari na thina wa mbeca, financial difficulties. Tikuga ati ni mukibu na ni wega mukamenyaga hari nginya ugi wa guciarwo kondu maciaragwo mari ugi no age gwitwo professor no ni mugi ena ugi hetwo ni Ngai. Tero kigo kio muthe thome kuma Thaburi 33 kamuhari kainya Psalms 31 verse 4 iria rauga atiriri nduta mutego-ini uria nyambeirwo tondu we niwe ungitagira ugwati-ini. Nduta mutego-ini uria nyambeirwo tondu we niwe ungitagira ugwati-ini. Oguo tu twatumirwo ni Ndirango wa Famco kuria Sagana. Neguo thengi muno Ndirango wa Famco kuma Sagana. Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria mure ritura rigocagwo tene na tene. Amen amen. Na nigutuike guo amen. Nicio ni ciugo cia goro muno ati Mwathani nduta mutego-ini uria nyambeirwo amu we niwe ungitagira ugwati-ini. Thengi ni ciugo icio ni cia goro muno. Rucini rwega tuguthie kuria Viwandani ward ni kuria Naivasha. Yo ni Naivasha town. Viwandani muthuri ucio ni aguka tucire gwitwo Mwangi wa Muraya. Mundu njui wega muno Jabanini. Ni aguka nigetha tukiora ni maundu matiganite megie riri matura niguo na uteti kuria matura-ini. Nawe gututwara ku muthe ni uri ni muthe tukona muthuri ta Ogasha wa Njiriri kwaja kuyuria uhoro wa thayu muciini ri tungiucokia atia na thayu bururi-ini ugicoka atia tondu gutire na thayu katutikira atiriri ona muno ti thayu wa haro kwina thayu uria nonore kiagago gikuo. Haya Daily Nation iratura andu aria marateithiririe kuragia na wiguano wa kiuteti gatagati ka President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga. Micemanio ni yakwoma yakwo tuko na kuratuka mwisho Raila araugire atiriri kabango mere njui is the lesser evil. Niguo na iko tugago gutiku ateno ni ngoma no ngoma ria uwi micemanio ria kagwo utuko na kuratukera kagirwo mucie kwa ule wale minister Rafael Tuju na mwana wa Raila urare na Oburu Odinga brother yake senator kule Siaya. Ni harare na mudogo eto Joe Ager
Oni murata wa hakuhi. Oni mundu maragia muno. Joe Ager. Long time Raila confident. Mundu wake wa hakuhi. By the kama who is your confident? Digiaga confident. Ona okire mwe wao. Mundu wa thani ari confident. Confident ni mundu uria ogethie omwire kaundu gaku na ndego gutwira na ni eguguthikiriria. Na mundu rekoda corona nake. Digiaga top. Confidence. Atano. Andu aria ongiririra. Na andu aria ongikaira na matire mehe atu makiaragia na kuu. Tona kama unu wakugombaga 10,000. Acha. Kogo Joe Ager oyo we haha. Ager ti Ageo. Ager. Joe Ager. Ni murata wa haku na ni muthiriti wa Raila. Wa ihinda iraya ti wa ira. Ihinda iraya Professor Adam Solo. Ni mwalimu wako University ya Nairobi. Acio nio marari mwana wa Raila. Mwana wa President Ruto na gorare na Kimani wa Icong'wa na Aaron Cheruiyot. Na ne Icong'wa ti Chungwa. Ni Icong'wa. Ndigwa makimwita uru we. Ati Icungwa. Ni Icong'wa. Ni Icong'wa. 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 One. Kimani wa Icong'wa ni mbunge wa Kikuyu na niwe mutongoria wa aria aige thiini wa bunge ya bururi. Na muruna we Aaron Cheruiyot kuma Kirisho wa bunge ya Senate na riu mwana wa Jubilee na guone kurare Rafael Tuju. Timu eno niyo yatuma Raila na Ruto makaiguana. Na Raila aroriria arona atiriri ha hena mwena ndĩrenda ũthiĩ na mwena ũngĩ araiga atiriri I'll choose the lesser if all the gutire mwega no kaba mwena ũyũ arona kaba mwena wa Ruto. Araikora tondu gathiti araiga atiriri for Azimio leader Raila Odinga joining President Ruto was the lesser of the two evils. Kwere ni kuru gutire kwega tondu kwere ni kwa Njũngũrĩa na Njũngũmeria. Gochi yare kama thavaro na kaba Njũngũrĩa tondu no ikuria kara. Haya Njũngũmeria ne kumeria we wothe. Haya undu cio gathiti ne ya Nation riri. Ira andu aria amure ma minister amure ni mararikirie kurio ciuria muthenya wa ira. Iga wa kurio ciuria kahinda ga thikũ 4 kuma kana gatano Juma na Kiumia ni maroragia ciuria no riu ri maundu maria mundu augaga hindi ria ukiuga kana ureka na kutana ni maracokire kwiyumiria. Niguo. Tajo ni aroririo wampa anipanini ya. Atanipanini. Ananini William Ruto. Wilbaro. Chukua video mpeleke. Na riu orio kioria ni Naisula. Lesuda. Araugira no Kirimo. Gitacenjagia meciria. Hathaitia the standard. The standard ni ruo rwa gutetera Ruto Njoroge na migendere yake. We ni haritu. Ndurari undu muhuthu kuri andu aya ODM. Matongorotio ni Wycliffe Oparanya, Ali Hassan Joho, John Badi na Opiyo Wandayi gutetera president uria marumagia. Taru maragira atire taru Joho aragira atire rio nikira niguo rumagia president. Ragira ni numagia president no riu ri ndagia kanya kariri ga guthondeka maundu. Ga kwagiria maundu tika kurithania wira na Ruto. Ga kwagiria maundu maria nyona amena thina na thirikari yake. Oparanya na kiarorio atiriri. Urona atia mbeca ici cietagwo cia hasura. Arauga ni ngwiciria kigina giki kia hasura kingirorwo wega. Kirugamirirwo wega na njira iria yagiriire. Ni kigina kingiteithia andu. No andu aya wa marora ni ukuona marari na ruo amu idene rere ngeigua gutetera President William Ruto ni kurito muno. No andu aya ODM ni maraking'eng'anire na marakihana bothe ciao kana point ciao. Rugathitira atira ruo rwa gutetera Ruto na migendere yake ndurari undu muhuthu orona hanini. Joho ana tuido kora no mutongu kuri andu othe mara interview ya marathuri magori niwe wina indo iria nyingi biu arauga ni tuido arauga ciringi yake ni 2.3 billion na riu Oparanya muthenya ria na ciringi milioni 600 ogwo D- no yume 2.3 billion. Haya undu cio ngeniriri na ndairia ngimwekira mathabu undu cio ngene atumia aria mekuo anini young mothers ta mtoto wa mhadhiri matirenda kuongithia ciana matirenda kuongithia ciana alita tware page 3 matikegene ndeto ciakwa atumia matirenda kuongithia ciana tuonio page 3 ndigetha riri kama ndikerwa atiriri ndeto ici ndaima nacio atumia anini aria maragia twana na turari horo atumia anini aria mena miaka kindu 20 nginya 35. More young mothers adopt bottle of feeding kuhe mwana na munyonyi marahe ciana iria na munyonyi marongithia na munyonyi to avoid sagging boobs. Ati maraiga una gikweto kuga ati haha ni irashuha ciongo. Atumia ingi matirenda kuongithia ciana
todo nyondo ni igushuha iratuika micuha mwana aguciarwo nyondo rugacuha riu twana 10 twaguciarwo umuthi uyu twana 3 tutirahutia nyondo twana gatiwe rugari wa nyondo karaheo iria na munyonyi todo nyina ni aretigira nyondo itigacuhe. Imagine Nikki akiri nature, that's natural. Iyo takiri tigira ate itiga eno iko yatumia ginya macono ka kugithia mwana mbere andu takiri uru na timahetia mwana ni onyondo nyoge kurokana no kajugekera unyonye sio ukwena ene tuvamera moho tugucokereria ni tukuri mothe mitugukumura muri atukimura muragatheti mwiroreri na Kenya be guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thina cia itoro kana njoro gwathi no mbere thiite mohoro ndakorete ukona Gasha Wanjiri tukire uhoro wa thayo guku mucii na thayo bururi na Wanjira na rathi kuria Naivasha tukoro Viwandani twina Mwangi wa Muraya MCA wa Viwandani Naivasha. Good morning. Asante. Nega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania na ithure ke guthomere mohoro maitu ma ithaa riri otoguo ndakwira ritwa rekwa ni Njoroge wa Githiji. Ngwataniro ya Azimio ni yukiriire atongoria aria mari na muoroto wa kuhagura munini wa President Rigathi Gachagua. Maugite ino ni bara ya uteti kiuga ati agikorwo ni mekuhagura Rigathi mahagure nginyagia President William Ruto. Ikua wa Boshi ni mwandikiti wa mohoro na ari no horo cio makiria. Atongoria a Azimio no mathiete na mbere na gukirira thirikari ya Kenya Kwanza guku makiuria President William Ruto atige wira wa giturwa kia President agikorwo ni kuri na mufango wa kuhagura munini wake Rigathi wa Gachagua. Kama kuna jama hiyo ya kumtoa, sisi wana Azimio tunasema hawatamtoa peke yake, watoe yeye na Ruto. Mheshimiwa Kalonzo amepatia onyo watu yake wa Wiper wasisupport hiyo motion ya kuimpeach Gachagua, na si Mheshimiwa Kalonzo tunakurudishia shukrani sana. Maugite thirikari ino ni agite guigiririki makiuria muingi guthie na mbere na kunegenera maundu maria mataratwarithio wega makiria makihimbiria ciiko cia Gen Z. Mtu kama huyo jameni, ukimpiga risasi, what are you doing to national pride? This is why we continue to say no to some of those things. Wanaleta magun. Mimi nilikutana na goons juzi. Kabla serikali kufanya kitu chochote, kuomba msamaha wa Kenya na kufidia wale watoto wameumia, waende walipiwa mbili zao wamekwama Kenyatta, na serikali pia ifidie wale watu imeua kisha iseme pole. Ihindini riu ni moriti aikari a kirima kunyitanira na aikari a kuma ikamba-ini niguo kugia na hinya wa gwethana na giturwa kia president mwaka-ini wa 2027. From next election tukiingia kwa election inakuja, sisi na jamii ya Eastern Wakamba wote na watu wa Mount Kenya tuwe kitu moja ndio tuweze kuheshimika Kenya hii. Tuambireirwo bururi-ini ni andu ndurire iria ingi gwituika ni 41 against 1. Mundu uria waturutire thina-ini ucio ni Kalonzo Musyoka tondu no wetikirire kunyitana na Kibaki thirikari igikura. Oho ni mamenereirie a minister aria maramurirwo ni President Ruto makiuga ino ni njira ya kuunda mung'ethaniro maguru hari kumurika thirikari riria ireka uru. Wamegawana serikali. Tunapoingia hapa Kiambu siku ya leo, wako bungeni, wako wanaidhinisha mawaziri kutoka chama cha Azimio, chama kimoja. Hakikuwa serikalini, sasa kimeingia serikali. Mguu yetu haiko kwa serikali nusu ama kwingineko. We are in opposition and we have decided that we will start with the people so that we can be able to ask for the things that we can speak on behalf of the people to say many things that they are talking about. Maritie o hindi ya icera riao kanitha-ini wa CFF kaunti-ini ya Kiambu. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Nega muno Ikua wa Boshi ni undu wa riboti iyo yaku. Minister Mwamure wa wenji wa mahiga ma goro
no tonga wa maini Hassan Joho erite kamiti ya wamurani ati athurwo ta minister ekorwo mundu wa guthikiriria anyitite mi matiganite niguo gutua matua ma guthondeka mitaratara iria ingituma ruhonge ruru rwike wega makiria wonjoreni. Joho rari mbere guthurimwo ni kamiti ya wamurani thiko ya kana araugire ati ena digiri 2 na ni arathi na mbere na mathomo ma masters ya utongoria wa Mwingi University ya Harvard. Gavana uyu wa tene wa Mombatha ari na utonga wa shilingi bilioni 2 na milioni 300. Mase Wadia wa Murithi ni mwandiki wa mohoro na niwali na ripoti ino makiria. Minister Mwamure ministry-ini ya weji wa mathiga magoro no tonga wa maini Hassan Joho niwe ubingurite giikaro gia kamiti ya uthurimi iri thiko ya kana na ya muthia ya mutaratara uyu. I Hassan Ali Joho mbere ya kamiti ino Joho ugite ni atamburite ati rubonge ruria amurirwo ni rubonge ruri no tonga muingi akiuge gutigirira mitaratara mikinyaniru ya weji wa mathiga magoro ni akathiko niguo Kenya mateithekage no tonga uyu mbere ya onjoria kuma na nja manjitie kuthondeka baida. Will you do a CS to ensure one that any player who is in the mining industry in Kenya is licensed and regulated? If you take time and listen to stakeholders, there's a lot of information and data that will enable you to make the right policy decisions. Vedi ya uthurimi uyu nganja cia kithomo kia Joho ikiyumiria atariirie kamiti ino ati ni undu muturaga ngoro akiona akibuthio ukinyaniru wake mathomo-ini amu ni madangia butire kuthoma mathomo ma iguru unini-ini wake tondu aciari ake matiari no buti indi ni abutete gwitwara thukuru na akagia digiri 2 na ibinda-ini riri arathi na mbere na mathomo ma masters university-ini ya Harvard Kennedy. We want to lay that ghost today here. Can you share with us from the beginning to the end how it went? And I did a diploma in 2007 and eventually graduated from Kampala University in 2013. Thereafter, Mr. Speaker, I did another degree from Gretsa University. Ngurani na aria maneranira kurutira muingi wira indi maingira wobisi-ini makagonderera. Joho ugite ti mutugo wake guikara wobisi-ini muthenya mugima na wa kuongerera ni ati riu ni ngirite gikiro gia gutungatira muingi ikiro-ini itiganite thirikari-ini. Is there potential of conflict that you want to be a cabinet minister and also interfere with local politics in Mombasa? I want to tell you, I now serve the nation. And in fact, I will make efforts to even unite those that are in Mombasa. I must help the president unite the country. And therefore, I must rise above local divisive conversations. Gavana uyu wa tene wa Mombatha ari no utonga wa ciringi bilioni 2 na milioni 300 utonga urene wa misi yake itukaneiro igai ria utonga wa bamire yake besa iria eigithitie bengi na ingi baribari. Ngiribotera Inoro TV Jetago Mase Wadia wa Murithi. Wega muno Mase Wadia wa Murithi. Minister Mwamure wa wira Alfred Mutua ari mbere ya kamiti ya wamurani iria irathurima ma minister matiganite muthenya wa kana auite kana raugire ni ehotorete wega gukindira uruti wira na makiria kugacirithia ugitiri wa mawira thiini na nja wa bururi. Mutua ni ekorete haceke kana rekodi haceke thutha ha gucoka kana gucokia ciuria ciegie materetha make thirikari-ini kuona ana merutira wira kwa miaka 20 ta uria mwandiki wa mohoro gwitwo Waithira wa Nduati aratariria. Akiingira ari wa keri uria wari minister wa ugendi ndundu-ini ya maminista iria irabunjirwo mweri muhituku Ndagitari Alfred Mutua aingirite guthurimwo ari ta minister wa wira. So help me God. Mutua uria urutiire utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ari ta minister honge-ini 2 ria mbere ari ta minister wa maundu ma nanja augite ni arataukwo wega ni giturwa giki amurirwo na muoroto wake ni kuibaibia kiondo kia mieke ya mawira guku na nja wa bururi amwiturwa ciake ciana hau kabere ta minister ni cithukire ugi wake wa kurutira muingi wira na uigiririki. And because there is a mistaken idea that the jobs out there
that are available are only jobs for house helps. Whereas when I did a bit of research and I looked at the available jobs in the countries like Australia, Germany, Italy, Kuwait, Oman, Qatar, Turkey, US, Canada are looking for people and they are ready to employ Kenyans in various areas. Ona kuri o agicokia kiuria kia mubunge wa Likoni Mishi Mboko kegi ya Kenya ria marutaga wira mabururi-ini ma nanja na muno mabururi ma Arabu kaingire mageragira kigera-ini kia moritu. Honorable Chairman, my question will be on Kenyans working as domestic workers in the Middle East, and I want to focus in Saudi Arabia. Alfred Mutua augite ati rimwe ria itemi riria egutema ni gutigirira kwina uiguano wa uruti wira na mabururi maya kona kwa ihinda riri gutire. I went to Saudi Arabia. I met Kenyans. I met people who are suffering, and we started the process of changing. And a bilateral labor agreement is yet to be signed between Kenya and Saudi Arabia and some of these countries, which I will push for. One of the things that I would like to do is also get lawyers, our lawyers from the Attorney General's office, to go to some of these countries and study and understand their laws. Because we need to know what we are dealing with. Because what we may think here is important may not be covered in their laws. Na kuona tabarĩra ya Inua Jamii kwa ihinda nĩ iremetwo gwĩtiria ũigĩrĩrĩki wa kũigana, Mutua nĩ etĩkanĩtie na ndeto ĩno akiuga nĩ ehotorete gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yehanda ona thengia wa mateta marĩa ĩtũngĩtio ta kwaga kũguna andũ akũrũ ũrĩa kwagĩrĩire. Also on the payment module, why should I spend 300 shillings to travel to get my money or to the nearest M-Pesa place, because some of these old people don't have the M-Pesa monies, and then travel back, with the same money. So I'm going to find a system of getting the money to the people at their doorstep, more or less. Have a good day and a blessed Sunday. Uria wari governor wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua agithurimo mwaka wa 2022 ta minister wa maundu ma nanja ari no tonga wa milioni 420 na riu eno tonga wa milioni 462. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Nduati. Nwega muno Waithira wa Nduati ni undu wa riboti iyo yaku. Riboti iyo yaku niyo tukwamba guikiria nayo nigetha tucokererie na mangi, na tugicokereria tukumenyithie ciĩgiĩ uhoro wa nake minister mwamure wa thothaitĩ na biashara Wycliffe Oparanya aracokeria ciũria ciake na njĩra ihana atia, no nĩ twacokereria reke twambe tũikirie. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Minister mwamure ministry-inĩ ya thothaitĩ na biashara nini Wycliffe Oparanya augĩte cira wa ungumania ũrĩa atemanĩirio nĩ commission ya kũhũrana na ungumania ya EACC umanĩte kana waimanĩte na mũrũgamo wake wa kĩũteti mbere ya kwamũrwo ndundu-inĩ ya maminista. Oparanya augĩte ndarĩ andĩkithia ndũmĩrĩri o yothe na EACC ĩkonainie na cira wa ungumania, na oho nĩ agathĩrĩirie kĩgĩna kĩa Hustler Fund kiria akoretwo akinyururia ari kiama-inĩ kia ODM akĩranĩra akorwo nĩ ekũhĩtũkio nĩ ambunge nĩ ekwarĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia ũheani wa ngombo. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wycliffe Ambetsa Oparanya uria wanĩrĩire utonga wake urugamĩire ciringi milioni 600 ni uma wa gatatu gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya Wamũrani muthenya wa kana wa kũhũnga maminista amure. The whole truth and nothing but the truth. Oparanya uria ũtemanĩirio thitango cia ungumania wa makĩria ya bilioni 1.3 nĩ komishoni ya kũhũrana na ungumania nĩ ateanĩirie thitango icio akiuga akoretwo agĩciona magathĩti-inĩ na EACC ĩkoretwo ĩkĩmũthũkĩria rĩtwa na kwĩyethera ngumo nake. Will corporators' money be safe in your hands? I have served diligently for 10 years. I've been a minister for 5 years. We have had audit reports. This audit report, there is no report that pointed on me as being a corrupt person. Oparanya augĩte ndarĩ andĩkithia ndũmĩrĩri o yothe na komishoni ya kũhũrana na ungumania kana agathwo ekinye mbere ya wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. And when they came to my house, it was even not about corruption. The first question they asked, what business do you do with Raila Amolo Odinga? I don't do any business with Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is just my party leader.
That is the only relationship I have with him. Secondly, I was asked, do you keep guns in this house? Obviously, why would I be keeping guns in my house? Hĩndĩ ũyũ Oparanya ũrĩa ũrarĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na kĩgĩna gĩa thirikari kĩa Hustler Fund rĩu nĩ agarũrũkĩte na nĩwe ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũgĩtetera. How will you handle Hustler Fund? It's in that ministry. What do you think you will do? And you know the way we oppose it very well, me and you, on the streets. I think this fund, if well managed, is a fund that will take our people from poverty. The only problem is that this fund was launched in a hurry without proper legal structures in place. Oho gavana ũyũ wa tene wa kaunti ya Kakamega oigĩte thothaitĩ nyingĩ ikoretwo ikihinyĩrĩrio nĩ ũtongoria mũũru ũrĩa ũtwarĩrĩire thothaitĩ nyingĩ kũhatĩkwo nĩ mũrigo wa mathirĩ ũndũ ũrĩa ekũng'ethanĩra naguo. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ta macio na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona cianda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ karibu sana na irehe rũgano rwekirwo kwa Inooro Kamau rwa aciari marakũngũagĩra mĩaka 75 ya kuma rĩrĩa mahikanirie 1949 mahikanirie 1949 nĩ aciari acio nĩ aciari ao na kĩhinganda kĩao nũ nĩ arĩrĩ kĩhinganda kĩao nĩ mũrata witũ Jomo Ngai ũyũ ũkoragwo kũrĩa US nĩ ndona nyandĩkĩra acokia ngatho mũno kwĩrwo media services na Inooro anjĩre haiya ĩyo akĩrĩ family itũ acio akĩrĩ aciari akwa baba wa Jomo Ngai witagwo Ndang'ang'i geithĩka biũ na congratulations mĩaka 75 yake hiko nĩguo ciarwo kuhikania yani aikarĩte na mũtumia wake 75 years 1940 nĩguo mahikanirie na amwe maraikara mĩaka 2 magetana mĩrura mĩaka 2 magetana mĩrura iyo na mũtigenda kwĩrwo kaũndũ gũtirĩ ona ũngĩ ũrĩa ũngĩ warũmwo aya maikaranĩtie mĩaka 75 marauga thiri nĩkĩ nĩ kwaranĩria na maũndũ mangĩ maingĩ no tikĩrĩ magetha gũtarĩria na kahinda kanini ati kahinda kamwe ũguo aciari acio itũ rĩ mena makĩria ma mĩaka 90 ũyũ na 95 no 90 mũtumia na 90 na mũthuri 95 acio nginya nĩ aciari aitũ ũreko mũthee akĩrĩ hau 70-inĩ rĩ lakini amahikanĩtie mĩaka 75 acio nĩ aciari akwa acio nĩ acucu na guka that cannot be our parents ndũ nĩ niĩ wa mũico ono kĩhinganda niĩ mami akĩngia na 45 nĩ ndũ akĩona hau mĩaka-inĩ ĩyo acio nĩ aciari kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno itũ acio nĩ kĩrathimo kĩnene tũgacokeria Ngai ngatho handũ-inĩ hao na no nyende manjĩre thiri nĩkĩ nĩ andũ korwo no mahote gũkata haha TV-inĩ rĩu andũ mekũheo kahinda kanene nĩ rũgano rwa gwĩkwo rũkoragwo rĩ ndagĩka nini mũno kũruta ha mwaranĩrie nao kana makore rĩu wĩke kaũndũ ka ndagĩka ta 15 ngũcio ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũcera kuo nĩ gũthiĩ o mũciĩ ũcio na ndũgathiĩ moko matheri ndũgathiĩ wĩhandĩte ta itimũ wĩke ga shopping kanini ũthiĩ ũmang'etie ũmũrie atĩrĩrĩ baba maitũ ta njĩra atĩrĩrĩ thiri nĩkĩ gũthiaga atĩa egũkũhe ũhoro mwega mũno 75 years of marriage kĩrathimo kĩnene ona tũtikaige ũndũ ũngĩ reke tũhe gĩtĩo aciari acio erĩ no nĩ tũkũheana pole kũrĩ professor nĩ mũbangĩte mathiko nĩ marĩ mathiko nĩ ma mũthenya wa Wednesday na nĩ ngathiĩ by the way kũrĩa Thubukia koguo Wednesday ndikaroka rĩu ngakorwo ndĩ handĩ ika rũciũ ndigagĩũka thome mahũa-inĩ njoke ngĩke atĩ nyanjie kwĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ Thubukia tũkahurũkie professor Ngũgĩ Njoroge wa kũrĩa Naikuru ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩ thaa 10 kwĩna mitha St Andrews o haha tũgũcemania kuo nĩgetha tũkĩhoere professor ngwĩciria nĩguo wega nĩgetha rĩu nayo gathiĩ gũtũ present kũrĩa Wednesday ngwĩciria ũguo nĩguo raithi mũtigũkĩhe written speech nĩ kwandĩkĩrwo nĩ mtoto wa mũhathiri akĩnyandĩkĩra njĩra ũkauga no handũ-inĩ ha Inooro rũcinĩ angĩkorwo nĩ ngaheo kanya gakwaria kũu hihi we nĩ ũmwe wa arĩa moine na professor kahinda karaihu mũno tondũ gũkwĩ na mĩaka igana tatara kuma mwaka wa 2002 that is 22 years. That is the age of Bukayo Saka. Oyo tunake haha. Aya.
Koguo aciarwo ndĩ gũkũ na gĩtonga bado nĩ atĩa mũngorire haha na inyuĩ ũgĩũka gũkũ Jamala na mweri 6 Jamala nona Jamala Karanja nĩ wana kĩndũ mĩaka 8 ũguo nĩ manyuĩte iria ngũrĩte aya nĩ marĩte mũgate ngũrĩte umere manyona ngĩtũka makamenya kahiga gakũrũ ũgatiagara nĩ maĩ gũtũma manjie gwĩta gooks tũtamĩtĩkire tũgĩcokereria rĩ nĩtũkũrĩa marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Asante ndugu yangu kabisa. Ati koma thayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũmire andũ arĩa marateithĩrĩirie William Ruto gũcokanwo na Raila Odinga tondũ marĩ ndũgũ tene twĩtĩkire ũrĩa kũrĩ tene hĩndĩ ya kwarĩ gĩkundi gĩtagwo Pentagon na Pentagon yakoragwo nao Balala marĩ andũ kĩrũndo tondũ Raila arĩ ho Mudavadi arĩ ho Ngiru arĩ ho William Ruto arĩ ho na Joe Nyaga arĩ ho marĩ kĩndũ andũ mũgwanja Pentagon pentatia tano marĩ kĩrũndo okay yagĩtagwo Pentagon na yabangĩtwo ta Pentagon ĩrĩa ya Rũraya ya America ino nĩ tarĩ yarĩ ya haro no nĩ yagagia Kibaki nĩ tondũ waigua Pentagon ĩrĩa gĩthiĩ kwa America coragĩra bara no nĩ yagagia Kibaki hĩndĩ ya Chungwa na Irigo ina ndũ arĩ ũndũ mũthaka ũndũ ũcio nĩ watũmire Raila twamwendete tukenjia kumumena ta rũrĩrĩ tondũ 2002 ngũheka historia kanini 2002 ndarĩ o gũkũ nĩ twekire Kibaki campaign rĩu ndio ndaiganaga Abukayo nĩ twarutire wĩra mũno na Abukayo nĩ mũndũ tũrutaga nake wĩra kahana Abukayo etagwo Wycliffe no akũrĩa kanyua mbora kũrĩa Embu nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ndiarĩ thiri-inĩ twarutĩire wĩra mũnene mũno Mwai wa Kibaki agĩtuĩka president na tũgĩkena mũno rita rĩakwa rĩa mbere kwaria na Raila kwarĩ hĩndĩ ĩyo na tũgĩkena mũno Kibaki aingĩra 2002 na Raila tũkĩmwĩta njamba athiĩ Nyĩrĩ gũkĩgĩa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ stand still nĩ gũkenererwo nĩ andũ mũtongoria njamba Raila gũtuĩkaga nĩ erĩtwo nĩ agatuĩka na kanua kĩrĩa atagĩtuĩkire kana kĩrĩa ataneirwo tuoka gĩthurano gĩa 2007 tio twakĩrũire bara nĩ ũkũririkana nĩ twatũkũranire na Raila agĩthiĩ njĩra ciake korwo Raila nĩ akirĩrĩirie kũringana na meciria makwa ta ũrĩa Ruto arakirĩrĩria hĩndĩ ya Uhuru Raila ũgĩtuĩka deputy kana ũtuĩke mũnini wa mũndũ rĩ ona warumio kirĩrĩria wenyi ikara hau ũguo Gĩkũyũ nĩ kĩngĩamũririkanire ko nĩ akire atĩa rĩu ndakirĩrĩirie haya tuoka ningĩ hĩndĩ ya Uhuru rĩu oka gũkirĩrĩria na gwĩtĩkĩra rĩrĩa matukũ mathire mũno rĩu hĩndĩ ya Uhuru 2018 gĩthurano kĩrĩkĩte gũthira rĩu Raila na Ruto nĩ amwe in fact munene wa ruti wĩra wa mũingĩ etagwo Felix Koskei nĩ arega gũthiĩ na gũkũ Nyanza na akiuga nĩ cousins amu rũrĩrĩ rwa Jaluo metagwo Nilots River Lake nĩ Highland Maathai ũkabi nĩguo nĩ andũ amwe Bantus ithuĩ kuona Meru twĩ Bantus na warĩa nĩ Nilots then kũrĩ angĩ metagwo Kushites maikaga kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri mũhara-inĩ wa Itoi kũrĩa kũmũ mũno metagwo Kushites gũtataga mwaka rĩmwe gũtiuraga rĩu haha rĩ andũ aya nĩ amwe kũratuĩkire atĩrĩrĩ na nĩwekaga nĩguo tũhe kĩrĩa context ĩyo Raila rĩ nĩ arendagwo mũno nĩ aragucanagĩrio kwa Azimio makamwĩra ndũgathiĩ na kuo kwa Ruto makamwĩra nĩ twahingũra mĩrango na mĩtego nĩ tweherioka Aiga, I'll choose the lesser evil. The lesser evil ni kugatiri gũthura Gomeria. Kaba ĩno njegega. Neno hitoneka ati araguthuka na hĩndĩ ĩyo raigua wa gĩthĩnji maũndũ mau marathiĩ na mbere rĩ. Mũciĩ kwa mũrataguo wa Tenendi wa mũteithia nĩ Rafael Tuju rĩ. Nĩkuo kũrĩa kĩrĩ nĩkuo ciro wothe watwaragwo. Na Tuju nĩ arĩ kahinya we. Umenye Tuju rĩ.
ni akorwo very instrumental thirikari-inĩ ya Uhuru, ni akorwo na hinya mũingĩ mũno thirikari ya Uhuru. Na ndanjirite turutithanie wira. Tuju hindi ya Kibaki igwetwo muno. Ari minister wa communication, ari minister wake? Wa maundu maya maitu. Na ni athikagirio muno ni Kibaki. Tuju ni athikiririo muno hindi ya Uhuru. Na ni Tuju ari mutangathi? Athoma mohoro. Na Tuju ni gwetwo ni Raila. Na unaona ninge ni oka riu ninge ni amakuhiriria. Niwe ura micemanio rekagirwo gwake na wa Jubilee. Then mundu ucio ngi nake urarutire wira munene wa kwiguithia Raila ni brother yake. Ogwetwo Oburu Odinga. Ni akumura riu muru wa maitu ri. Itugera gacira gaka. Haha niho ndona hahuthu. Haha niho tungikinyaniria ki uria twendaga. Hanake Ruto ri ara representagwo ni Kimani wa Icũng'wa. Na mundu ogwetwo Aaron Cheruiyot. Bado kwa Raila kurari na andu angi eri. Na mundu retwo Professor Adams Oloo. Uyu ni muthauri wa maundu ma kiuteti na no muthomithia ni murutani go University ya Nairobi. Hena mundu ungi wa hakuye muno wa Raila, confident, ni mundu uria we ongerera ciande-ini ciake. Ni mundu uria ungihe thiri ciaku na ndari mehemehe. Etagwo Joe Agere. Tuthie page 6. Long time Raila confident. Raila confident. Andu acio the maracemanagia ni ngatheti iroiga tondu ndiragikoragwo kuo. Na mundu ucio ungi nake waruta wira ungi munene muno ri ni former Nigeria president Olusegun Obasanjo. Ni warikana ni macamanitie kuria Mombasa. Ona kenera atumaguo kwa Raila na kwa Ruto. Ni handu haria nyonaga ni twagikuirwo kaundu hatari ri ni hindi ria maturi ati macamanio uguo kibahati mbaya kwa Museveni. Hau ni nyonaga hau iyo ndari coincidence. Atire ko ni guthakirwo. Obasanjo ni aratumatuма thio mwiri yo thio mwiri yo nona mukenda kwara ni nona tari muthuri na mutumia mangihitania matana cokanu ri riu ti andu ara matumatumago thio mwire ndaugo thio mwire na ni ndirenda thie na ni riu Obasanjo ni ararutire wira munene muno wa gukoragwo agithi kwa Raila na agithie kwa Ruto agutwara ndeto ito no nginya ugikinyia report iria wakiheo riu ri mundu gwitwo Tuju ni aroririo atiriri nima ni kuracamanagia arauga no ni ri ni ndi wa Jubilee kugu ni ndigirahotire kubroka deal ya ODM na thirikari tondu we ni mu Jubilee. No harikana riri mucemanio rega gwitwo ni kuria SKM andu ngene mwani Stephen Kalonzo Musyoka command center gwetwo mucemanio ri Tuju niwe watumirwo akaririe Kalonzo. Hindi yo mucemanio ucio wari na Badi, wari na mundu gwitwo Opiyo Wandayi na Oparanya na Joho. Na andu acio angi mariho ni Kioni, Munya na Kalonzo. Ruling Mr. Kioni in an interview with The Nation revealed the details of the July 25th meeting. He said Mr. Tuju tried to convince Mr. Kalonzo to support the deal between President and Raila Odinga. Namaka Yatriri, Kioni Ratariaka Yatriri, Tuju spoke as a person who had been dispatched from the State House. Kioni yuka kumari, modo wetu Tuju yuka kumari, yeta modo tometo kumako. Kuma State House. Na ni dona de togesio yumeria ha. Ate ni tondu wa Raila Odinga kunyitana na President William Ruto kuona kaba anyitane na ngomere yo na gikudaria niguo kiara na tikwaria na uru ugo actually ukiuga the less ivory nitakuga kaba ngomere ya jo ni gikuturaria riu ri kuratwika ati andu amwe mari thini wa Azimio na muno ino etagwo Kenya Coalition ni mararaniria ni maigurite kamurango na gatirica ga kwaria na Gachagua deputy president ari kuriu Kalonzo Musyoka ndona muona ira Kiambu ndiramuonire kuito Kiambu na ndari atwirerire mureithi your name Beatrice Yuneke ndagiuga mutimu oragia kiuria ndia tugachema ni kiu ni kia mbere kode arakire vetting kode atikire kuya wira uria raheagwo ri angirorio vetting ini ni angirodio kiu okay ona kabini cia roka gwitu haya riu ri kuratuka ati Kalonzo ri ona ni gema ni gucenjio accommodate ino Ameru ekoroni gema egwetwo etiga gwetwo Gikuyu Embu Meru Association etwo Gikuyu Embu Meru Akaba communities ni undu ithurano cia 2027. Mr. Kalonzo Musyoka is said to be gravitating net nitako ko dance ukiroraga handu hamwe towards Mr. Gachagua ahead of the next polls.
ateneta diwe Reke njũrie kĩũria. Kalonzo agĩthiĩ gwĩ Gachagua rĩ, nĩ Gachagua atuĩke president kana nĩ Gachagua atuĩke deputy wa Kalonzo? No, Gachagua atuĩkire president. Rũĩ rũnene rũtitagĩrĩra karĩa kanini tũrũĩ tũnini. Cigo cio ndaciririkana nĩ cia mũthuri mũrata witũ wakuire. Mangĩnyitana Gachagua no atuĩkire president, ti deputy president. Tondũ ta rĩu ngĩgĩtara rĩrĩ tũkĩaciuma atĩrĩrĩ Gachagua ĩkorwo na kura nyingĩ cia Gĩkũyũ, Embu na Meru, nake Kalonzo kana Ikamba. Rĩa mũico rĩrĩa Kalonzo arũgamĩte akondira hĩtia rĩ arĩ na kĩndũ kura 778. Na nĩ bũrũri wothe. Bũrũri wothe. Gachagua angĩrũgama ika rĩ asupportĩtwo nĩ Gĩkũyũ, Embu na Meru rĩ nĩ aragũtha milioni 8. Koguo rĩ no we milioni 8 ũtware Akakuya turero mĩigĩrĩra pick up igũrũ. Koguo no ũrathiĩ kũrĩ ũngĩ. Nĩ Gachagua ũrathiĩ gwĩ Kalonzo kana nĩ Kalonzo ũrokara Gachagua? Ngathĩti ĩranjĩra Mr. Kalonzo is said to be gravitating. Gravitating nĩ gwĩtwarĩrĩria. Kwĩrehe. Ndũa mũno ũrĩa arerehe gũkũ gwitũ. Kaũndũ kega. Ona kwĩrehe. Kwĩyendithĩrĩria. Gwĩtwara. Avu rĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ. Yes. Kamau. Andũ a siasa nĩ opportunist. Nĩ kuona arona atĩ ta Gachagua aranyarirwo rĩu atĩ rĩu nĩ kuokoa. 2007 nĩ ũririkanaga ũrĩa gwathire. Njiguaga Kalonzo agĩrĩ gũthaithwo nĩ Uhuru akĩrega. Agĩrĩ gũthaithwo 2013 na 2017 Kalonzo ndarĩ akorwo mwena wa Gĩkũyũ. No rĩu no Johora atũria Johora atũria atĩrĩrĩ kĩrimũ no kĩgĩte cenjagia meciria. No rĩu agĩcenjia meciria rĩ nĩ akore atĩrĩrĩ andũ nĩ ta rĩu nona ũngĩcererwo rĩ Kamau rĩ ũngĩcererwo ũkoraga andũ nĩ megaire nĩ mekire atĩ nĩ mebangire rĩu koguo nĩ ũke ũikare ũrĩa maikaraga. Ĩtiguo rĩu no akĩigua atĩ rĩu nĩ kũrathondekwo atĩ kĩrĩeyo alliance atĩ Ngai mutikerute thirikari-inĩ mutikeingate nĩmenya kwĩna kaũndũ karathi na mbere andũ arĩa Raila ararorire arona atĩrĩrĩ thirikari yarutwo ĩngĩreheririo nĩ Gen Z rĩ tathikĩrĩria tathoma wega a regime change in such circumstances at a time when there is no properly constituted electoral body would have meant the military taking over and the political class being marginalized insiders say. Andũ arĩa moĩ maũndũ marauga atĩrĩrĩ kũngĩrathire ũguo kũrathire gũtuĩke atĩ thirikari nĩ ĩgũcenjia na tũtirĩ na ABC ya gwĩkithia ithurano mbirarũ nĩo mangĩroire ũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ ũcio kũheta ateti. Nĩkĩo Raila aronire atĩrĩrĩ reke thikũ tũhonokie bũrũri mbirarũ na Ruto rĩ Raila ararorire nĩ ngoma ĩrĩkũ njegega arona kaba ĩno na tũhonokie bũrũri. Ndiũ nĩkĩ andũ marona Raila atekĩte mahĩtia. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ Raila aigaga bũrũri mbere. Kamau mũndũ takwendete ndarĩ hĩndĩ akona wega waku ona ũngĩka atĩ ona ũngĩmũthĩnjĩra